Mũtumia ũcio mũtikĩreke tũmũhũrĩre rũhĩ oke on behalf rĩu ya neighbors na itũra rĩrĩ atũnyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩrei mamu wa Karondo rũhĩ, pigeni makofi huyu mama wetu, mama wa nguvu, mũhũrei rũhĩ rĩngĩ nginya akinye haha. Karibu sana mam, nĩgetha rĩu on behalf wa itũra rĩrĩ ũtwĩre welcome. Mwathani agocwo. God is good and all the times. Bishop witũ, mũtungatĩri witũ na atongoria arĩa marĩ othe marĩ kuo, my son patron Mr. Karondo, nĩ ngũkena na arĩa othe mokĩte ngĩoya kamweke gaka tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ. Nĩ ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ tũcokerie ngumo na ũgoci icokerere Jehova. Mũtige gũtuona muone ũrĩa Ngai ekĩte na ũrĩa ũrathangania. Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ. Nderwo ndĩmũnyite ũgeni, ndinerwo hunjie, ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na ndĩmwĩre atĩ ũhoro wa jirani, your neighbor, it's a commandment. Ti kwenda we, gũtirĩ mũndũ ũthuraga jirani yake. So ithuĩ atwokire twakorire andũ aya na ti kuga tũgĩtũĩte atĩ wega tũtimenanaga kana kĩ, no tondũ it's a commandment from God, you love your neighbor as you love yourself. Ũguo kuma ũmũthĩ ũthiĩ ũkĩmenyaga neighbor yaku, ndũkũmwenda tondũ nĩ ũramwenda, na gũtirĩ mũndũ ũthuraga neighbor yake. Mũmende, mũmwende mũkĩmenyaga, wende Ngai waku nĩ rĩathani rĩa mbere, na wende jirani yaku. Na twendana Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ manene. Inyuĩ mũrona ta kwanyu gũtangĩkinyĩka, Ngai nĩ egũtũma arĩa marĩ na ihe na irathimo cianyu mamũkinyĩre. Tũkĩrĩ akenu nĩ ũndũ wa Joyce na bamĩrĩ yake, tũgacokia ngatho nĩ gũka kũnyitanĩra na inyuĩ, tondũ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe ũguo twĩkĩte ithuĩ kĩndũ tũkwĩgwatĩra no kĩrathimo, na ona inyuĩ nĩ mũkũgwata kĩrathimo kĩu nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũhingũra nyũmba ĩno twĩ hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime, amwĩke wega, tũtũrie wendo na ma nĩ tũgũthiĩ kũraihu. God bless you all. Amen. Asante mam, rĩu ũmenyo ũmũthĩ wonekanĩte thĩ yothe. And thank you so much. Kwa ihinda rĩrĩ nĩngwenda kũrehe mũtungatĩri wa itũra rĩrĩ nake atũgeithie na atũnyite ũgeni. Tũrathiĩ tũrĩkĩtie rĩu, bishofu e hakuhĩ kũrũgama atũhe kiugo kĩa Ngai. Karibu sana mchungaji. Mpigieni mchungaji makofi. Huyu ni mũtungatĩri wa gũkũ ACK, mũhũrei rũhĩ. Amen. Karibu sana mchungaji. Gũkũ nĩ mwĩ ndiaragia mũno. Nĩkĩ mũrakiuga nĩkĩ ndĩrauga ndiaragia mũno mũkandora? Bwana asifiwe. Bishop, karibu sana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Tũmũnyitĩte ũgeni na timu yaku yothe, karibuni sana, na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa ũguo mũkĩte. Tũkwenda gũcokeria chairman ngatho mũno mũno mũno. Bishop, ingĩgũcokia na thutha hanini, ti ihinda rĩrarĩ kũnene, wiki ta igĩrĩ ithatũ, Bishop witũ arokĩte gĩikaro gĩkĩ na ciana citũ cia Sunday school iraririkanwo nĩ patron, na rĩu ciana citũ ciarĩkia kanitha itinũkaga, tũtigagwo tũkĩona tũtuni twa Yesu na maũndũ macio mangĩ, na nĩ aratwakĩire kĩrathi kĩa goro mũno, na koguo nĩ tũkenete mũno. Ũcio ũngĩ, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho Bishop, tondũ niĩ mũcirika wakwa nĩ aririkanwo. Mũthuri ũrĩa nĩ mũcirika witũ, na ũndũ ũmwe ũrangenagia wa goro mũno na kĩrĩa kĩratũma nyende mũno gũka nĩ tondũ nĩ tũratũraga tũmwĩra Ngai no agoka, na Ngai nĩ okĩte. Bwana asifiwe. Na koguo ũndũ ũmwe wa goro mũno, Akristiano, rĩrĩa tũmwĩraga Ngai nĩ agoka, nĩ tũkoragwo tũĩ nĩ agoka. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai no aroka. Na gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Gũtirĩ njĩra Ngai atangĩka atĩa? Atangĩgera. Tũtingĩeciririe mũthenya ta wa ũmũthĩ Bishop Ben nĩ agatũcerera itũra rĩrĩ. Nũ ũngĩeciririe? Weciria niĩ nĩ ndĩraigua atĩa tũikaranĩtie nake harĩa, na ndĩraigua kĩũndũ ũguo. Tia nĩ harĩa kamera ĩraria mũno, he kaũndũ tũkwarĩtie na Bishop, tũkwarĩrie na harĩa thutha wa hema. No na ũndũ ũmwe wa goro mũno, andũ a Ngai, tũkwenda kuga nĩ atĩ nĩ tũkenete mũno family ĩno, nĩ tondũ nĩ mwatonia ũndũ wa goro mũno tũtangĩreciririe, atĩ neighbor yaku nĩ very important. Bwana asifiwe. Kĩrĩa twĩkaga na maneighbor nĩ kũgiana, gũcongithia rũgiri, gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, but we are so much happy. Aya nĩ matonia atĩ neighbor yaku mũbatiĩ gũikarania wega. Bwana asifiwe. Na uma haha, angĩkorwo nĩ mũhĩtanĩtie na neighbor, ũndũ wa mbere ũthi mũtume kĩ ndũgũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgwĩtĩka tiga kĩ neighbor. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wangenia mũno ndathoma ũmũthĩ, gũtirĩ handũ Ngai atangĩgera. Angĩkorwo Ngai aratũmire chairman age toro nĩgetha family ĩno ĩke atĩa? Ĩrathimwo, Ngai arogĩtũma ũrĩa wĩna kĩroto gĩaku age toro nĩgetha ũrathimwo. Bwana asifiwe. Karibuni sana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, karibuni sana thĩinĩ wa kanitha witũ, na nĩ tũhingire, Bishop. Bishop, nĩ tũhingire kanitha, twauga ũkĩte gũkũ tũtingĩhingũra gaitũ. Rĩu koguo ũkĩrĩ gũkũ na karibuni sana inyuothe, karibuni sana, karibu sana my brother. Twĩtanaga brother tondũ mũndũ ũyũ tũgĩciaga nake athoma Sunday ĩno gwake, Sunday ĩno gathoma gwake, rĩu ũkĩmenya Sunday ũkĩrĩ gwakwa, patron thikĩrĩria Sunday ĩno wĩ gwakwa nĩ ya mweri 5 12 wagĩthiĩ gwake. Asante, muhurire mutungatĩri rũhĩ ha ũndũ ũrĩa twĩkaga tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a andũ marĩ rika rĩmwe, tũtirũaga, tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũtũraga twĩ brothers, na nĩkĩo twagĩa nginya magongona no nginya ĩkĩre nguo tũracirĩte hwaĩ ndamara no nginya ũrũmbu na wĩkĩre mũcibi. Thank you so much for the honor. Twĩna evangelist wa itũra rĩrĩ, please stand up. Ũyũ nĩ classmate yakwa, muhũre irũhĩ. Amen, asante sana mchungaji. Twĩna Lilida, we Lilida, tuna Lilida haha, pigeni makofi. Asanteni sana. Nĩ marũgame chairlady na kĩama gĩothe gĩa kanitha wa Marewa, wale ambao wako wasimame. Amen, mahũre irũhĩ in Jesus name. Sek, sek, oh, mamu wa Karondo niwe secretary wa mother, so also stand. Thank you very much, asante. Twĩ hau twĩ hamwe na kĩama gĩa kanitha wa JCM hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩrai kũrũgama, tũrathiĩ tũrĩkĩtie. Ĩtĩkĩrai kũrũgama, nĩ wacio mahũrĩre irũhĩ. Asanteni sana. Karathi nĩkĩ? Oh, nĩ mwona mũndũ wa mũthende, mũtikĩmũhũre irũhĩ. Tikirai kwamũkĩra wa mũthende, please. Karibu, karibu mkubwa. Ah, mpigeni makofi, muhũre irũhĩ rwega. Anaitwa wa mũthende, wa mũthende si wa mũthende, Leo wa mũthende, karibu sa. Thank you, God bless you. Mũtikĩmugĩre ngemi ĩmwe. Asante, asante. Wewe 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 we. Harĩa kĩharo, harĩa kĩharo. Asante. Nĩ ngwenda muone mũtumia wakwa nĩwe ũyũ ũrarũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũhũre irũhĩ mũtumia wakwa. Asanteni sana. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kũmũrehera Pastor Maina. Tukwambĩrĩria na evangelist, sorry, tukwambĩrĩria na evangelist Gatuthu and then from there Pastor Maina, Pastor Nelson, nigetha matũgeithie atungatĩri aitũ a JCM. Mahũre irũhĩ magĩũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. DJ ũngĩethaga karwĩmbo kamwe ka ndungata ĩno ya Ngai, ũhoro ũcio ũgũkorwo wĩ mwega. Karibu sana. Amen. Salimia umati huu. Amen. Tuhurire Pastor Dan Ruhire wega, our bishop na atungatĩri othe na atongoria aitũ Mr. Karondo na Rio wa Muthende. Niĩ njĩtagwo Evangelist Bernard Gatuthu na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũka gũkũ, na o ta ũrĩa mũtungatĩri ũyũ mũrata witũ auga, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkenerera neighbor waku. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ngwendete na wĩ mũndũ wa bata. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega tũkĩruta wĩra ũyũ. Amen. Njĩrĩkĩre githĩ warĩ ũndĩithie, ũngĩekĩra githĩ warĩ ũndĩithie. Aya, reke tũine rũu. Hũra rũhĩ wega. Niĩ nĩndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene. Ngai wakwa, owe waingatire thũ iria ciathĩnagia. Aya, tũine hamwe. Gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao, arahũka oe ngona itimũ rĩaku. Nĩngũina rwĩmbo rũrũ kwerekereirie owe Ngai mũmbi wa thĩ no na igũrũ. Nĩnjũĩ wanangĩria matĩna maingĩ, no kwĩ ndĩ ndarĩraga ngĩũria. Tũina hamwe. Ĩgithĩ warĩ ũndĩithie, ĩgithĩ warĩ ũmenyithanie atĩ nĩ ũnyenda, ndataro ũrĩa ndatũire nyunagwo thimo, ĩgithĩ Ngai warĩ ũndĩithie. Hũra rũhĩ wega ũguo. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai no arĩgũtĩithio nawe. Mwĩre Ngai nĩaragwĩciria wega. He hĩndĩ ndararaga nja itarĩ toro, ndatũire haũkaga nĩ kũhamurithio. No kumbe rĩrĩa ndageragĩra macio, ndarĩ o meciria-inĩ maku ndwanjeretie. Ĩgithĩ warĩ ũndeithie, ĩgithĩ warĩ ũmenyithanie atĩ nĩ ũnyenda. Ndataro ũrĩa ndatũire nyunagwo thimo, ĩgithĩ. Asante, asante. Mungu awabariki sana. Thank you so much. Ah, muhure iruhi rwega. Karibu sana Pastor Maina. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipugie mkono. Asante sana Askofu QB Reverend Bishop Ben na chairman witũ Karondo Rio wa Muthende MP wa kũrĩa gwĩtagwo kũ gwĩtagwo kũ atĩ gwĩtagwo kũ. Nĩ tũkenete mũno our bishop. Niĩ nĩ gũkena ingĩkena tondũ gũkũ nĩ mũciĩ. Ndathakagĩra mũbira haha hetagwo kĩharo kĩa ndege, ndereirwo kambĩrwa, nĩ ndĩrona aciari akwa, nĩ ndĩrona sisters ciakwa gũkũ, na nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa kũndeithia. Niĩ ndarĩ kĩndũ hatarĩ, no Ngai akĩndua kĩndũ kĩ kũrĩ. Nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai ũmũthĩ andũ a gwitũ kambĩrwa nĩ niĩ ũmũthĩ mũthiĩte mũkandora mwĩ waya-inĩ. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. No nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai ndoka gwĩkĩra wĩira atĩ ndonaga mũthuri ũyũ agĩthiĩ na kamaithikiri na ateng'erete ũguo gakomerera na makandera gũkũ kambĩrwa na mama ũyũ mama Caleb hapa, no nĩ tondũ wa ũhotani wa